Edday Ndiritu urio USA na Karen Nyamu urio tigitwo na Samido guku mucii marathie na mbere guikaniria miario na njinurano guku gwa social media, na bara ici cia njinurano gatagati wa Edday na Karen ciukite thutha wa mbica Karen Nyamu akorirwo agiikia guku nenda-ini, mbica cia huriirwo mucii gwa Samido magikungwira kurikia mathomo gwa kabratha karia kanini ga Samido, makianurana haro eno ya ciugo. Karen erite Edday Ndiritu agiriire gwetha mundu wa kumwenda kuona ni arekereirie Samido. Before tuthie na mbere gutarikia ici, make sure ni wa turn on your notification niguo hindi ciothe twaikia update ugakinyirwo, na angikorwo ndu subscribe make sure ni wa subscribe. Aya mathiete na mbere na haro ya ciugo, Karen Nyamu akira Edday Ndiritu agiriire gwetha mundu wa kumwenda kuona ni arekereirie Samido. Karen athie na mbere kwira Edday ati niguo akoro akiona happiness in her life agiriire gufuata maundu matatu. Undu wa mbere ni gwetha undu wa gwika, undu wa keri ni gwetha mundu wa kumwenda, na undu wa gatatu ethe undu wa kumwikirira kirigiriro gia guthie na mbere na muturire. Gaka ni gatumiriri karia mundu gwitwo Karen Nyamu akorirwo agiikia. Edday atagute mahinda make ni acokeria Karen Nyamu akimwira ke agukorwo agithondeka muturire wake, akiuga I'm going to make a beautiful life for myself no matter what it takes. Augite ati we to nginyagia eitanie na Samido niguo muturire wake wagire, na akorwo ageikia post ino nenda-ini ciake akiuga ati agwika what it takes niguo ahote guthondeka muturire wake wagire fiu. Eri aya makoretwo magiikaniria njogothano na njinurano o mundu mwena-ini wake wa nenda cia ukinyaniria, no Samido aronekana gukira, no we akenyitirira tubica-ini turia maragiikia na marahurwo na Karen Nyamu, na andu ni mathie na mbere guikia mihwa yao makira Samido ni agiriire gukorwo akiaraniria na hiki aya ake o mundu mwena-ini wake niguo makinyihanyihie njinurano ici menacio guku nenda-ini. No kuronekana we ni aiganiire na wendo uria arakiamukira guku mucii, wendo turakiona ni muhiu kuringana na maria maragikorwo magipostwo ni Nyamu makiri ndege-ini magithie wira wa Samido, makiri mabiacara-ini ma urimi wa Samido, na nginyagia mari mucii makihura ngita. No Edday akiri kuria USA kuria arakionekana barabara iria aragerera ni aguthondeka muturire wake, tondu ni akiugite we arenda giti kia governor mwaka wa 2027. tugukinya icio hau. Make sure wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucemanie na wa next one.